Riboti-inĩ ya ũthuthuria wa TIFA gĩcunjĩ kĩa 83% kĩa aikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kiugĩte bũrũri ũtiraterebo na njĩra ĩgwete mwena wa ikamba-inĩ ũgĩcokerera na gĩcunjĩ kĩa 76% naguo mwena wa gĩcũa-inĩ ũkĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 73%. Kuringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kĩũngano gĩa TIFA gatagatĩ-inĩ ka mweri wetano wa kanana na wa 11, woni wa mũingĩ wĩgiĩ thirikari nyandandũku wonanĩtie atĩ ona gũtuĩka mũingĩ ndũraregana na rĩciria rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu ndũrarĩnyita mbaru. Arĩa morĩtio ciũria marĩ gĩcunjĩ kĩa 48%. Ihinda-inĩ rĩu riboti ĩno yonanĩtie atĩ rĩrĩ twerekeire kĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Gĩcunjĩ kĩa 44% gĩkiuga nĩ kumana na wagi wa mawĩra, ũkĩa, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ona ng'aragu. Gĩcunjĩ kĩa 23% kiugĩte nĩ kumana na magoti ma igũrũ, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20% kiugĩte nĩ kumana na ungumania. Maũndũ-inĩ megiĩ mĩethanĩre, gĩcunjĩ kĩa 68% kiugĩte bũrũri ndũratho na njĩra yagĩrĩire, rĩrĩ no gĩcunjĩ kĩa 17% gĩtĩkĩtie bũrũri nĩ ũratho na njĩra ĩgwete. Rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rũrũkĩmũrĩko ũtungata-inĩ wa SHA gĩcunjĩ kĩa 55 nĩkĩo kĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ, gatagatĩ-inĩ kao gĩcunjĩ kĩa 29% gĩkiuga nĩ kĩiganĩire biũ, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 15% kiugĩte gĩtiganĩire na motungata ma SHA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.